Martha Wanjiru Mburu uria ni mutungati wa arwaru uhigireire maundu ma murimu wa cancer niwe mubangi wa motungata maria kliniki ino ya guthamathama itabanagia kaunti-ini ya Kiambu. Mamwe ma motungata maria maheanagwo ni megie guthurima andu murimu wa cancer na ta mweri uyu wa Januari uhoro wa cancer ya muromo wa nyungu ya uciari ni wikagirirwo muno. Ikoragwo ya gutariria andu na kumera uhoro wa cervical cancer na kumera the risk factors na kumera moke mathimo na kuririkana nginya aria makuite ni undu wa murimu wa cancer na gusupport family ciao. So nire monire ni wega andu acio makirite kuria muci maroka stage 3 and 4 tumarehe guku tumakore community-ini tuone kana no tuhote kumathara me stage 1 kana 2. So kindu kiria nyonete kiega muno ni ati ni tuhotete kuona atumia ingi me stage 1 riu. Matanya makwa ni gukorwo ngithima atumia aingi piu ta 1,000 in 1 month, more than 1,000. Ngoro ngithima atumia ingi piu na aria twakora mena problem gukorwo ni tukumafuata wega. Ino ni tabarira iri hakuhi muno na ngoro ya Martha na yakinyaniirio thutha wa kuona ati arwaru aingi mathiaga thibitari riria murimu wihiriirie no riu motungata ni mamakuhiriirie. Ni tuhotete kuona atumia ingi already me stage 1 na iyo tumitaraga achievement tondu mutumia ucio angira ikarire mucii akoka muhote. Undu ungi ni tuhotete gu screen atumia ingi piu na makamenya they are negative kana makamenya it is positive na tukatreat. Na undu wa mbere ona ndingimwira ni ati cancer, cervical cancer tienjagia na just cancer, enjagia na precancerous lesions. Na icio ni tutritaga in the mobile van, we have the machine. Achievement ingi ni ati tutiguthii gukiraudi thibitari no ndu tungihota gwikira in the community. Wira wa kurumbuia arwaru wa cancer aurutite kwa ihinda ria miaka 18. So riria tureka screening ni twambaga guthomithia atumia tukamera iretagwo niki, ni HPV virus na risk factors ni iriku, tukamatariria indu icio ciothe. So mutumia ucio oka ni ehukugota guthoma na ni gwikwo the screening. Na importance ingi ni ati tuku detect kana tukugundura wina cancer kana saratani o tene. Andu aria marenda muno uhoro wa screening ni atumia. One thing athuri matiendaga gushare maundu muno. Kwoguo ona athie haria mungetho aigua kwina screening ni very hard athie erite muthuri ungi. Then atumia ni marenda muno na ni marathomithio muno mende tondu mucii urugamirirwo ni mutumia. Na mutumia akorwo eherete mucii ucio ni uratuika wa guthie thi muno. So ona ithuĩ ni turakena rĩrĩa atumia mareyumirie na njĩra nene. Acemanitie na arwaru a mithemba mingi, aingi ao makahona na magacokereria muturire wao na nikio akoragwo muhari-ini wa mbere kuheana mwihoko. Undu wa mbere amenyeke na murimu ucio wa cancer, reke akorwo wa kunyitirirwo ni andu a family, ona itura, ona neighbors. Tutikone ati ta undu wa gikuo kana ki tondu andu ingi makionaga uguo. Ni meyumiririe na mathie kliniki ciao wega na manyue ndawa uria kwagiriire na sana makaraniria na aria mahonete cancer na ni utwitaga supporting group na ni ikoragwo kuo. Agoka supporting group akaigua angi mena cancer rugendo ruria magerete na akamenya ena mundu angi encourage kana angi mu encourage. Wira wake ni utamburitwo no na agitamburagwo wa bata muno kuri we ni arwaru aria eguteithiriria na itemi riake bara-ini ya kuhurana na murimu wa cancer na gukinyeria muingi motungata ma ugima wa mwiri matura-ini. Ni ndiraheirwo award na Kenya Network of Cancer Organization mara recognize me as the health worker champion of the year, cancer champion of the year. So ni ndirakenire muno tondu wira uyu ndiurutite miaka mingi na kuheo award teo in the country ni ndirakenire. There before ni ndawinite another award ya Kiambu County ya Beyond Zero Award from Margaret Kenyatta. So no ndirakena ni kuona wira uria ndiraruta na ngacoka ngona ona ni tuku encourage even the young people aria me thutha witu ona mama work hard. Ni ndingienda Martha akaririkanwo mundu agweta screening ya cervical cancer akandirikana
iyo niyo njugaga it is my brand. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Martha Wanjiru Mburu, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.